ucio tarahura ruhi mwire tigana na amen. Mutumia uria ngatha angeonekana oi tamuthogora wake niukirite mutumia uria ngatha. Amen. Riu nake ni akigwa twacoka muci andorage wega ti aturie kihiko gitu na my bishop, Bishop Ben, Bishop Kimani, Reverend, the pastors, the clergy, Adwa Subukia, shirika Subukia na ambao wanakaa hapa na sisi wageni ambao tumekuja siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Reverend Joy Benson na hudumu pale JCM headquarters. And I want to recognize the people ambao tumekuja nao kutoka headquarters. Please stand up. Tuwapigie makofi mzuri. Tuwapigie makofi mzuri. Thank you so much. Thank you so much. Toketa ginyana jaroge. Yeah, thank you so much. Adoito akore headquarters. Ona nigutumaga dia tuke gukusubukia Ngai wa moya murathime na ni njui atumia nimebangite heka yo maheanaga. So Pastor Peter umuthi ni ugutugwo ni atumia JCM and to the JCM Subukia from the headquarters mwamukere ngeithi citu muno mwene wa atumia Women Council, the Tabithas, Men Council na Youth yothe ya headquarters JCM no matutumite na ngeithi koguo muciamukire. Thank you so much. Diaragia muno but to Pastor Peter uria muthenya wa umuthi aramoro, I want to wish you all the best and congratulations. Na kindu ngukuhoera na ngugwitiria ni grace and the favor of God to lead you in your ministry, in your family and in your life. Sindio? Kibali cha Mungu kimuongoze, sindio? Thank you so much. Adwa Subukia ni gutuamukira na gutuenda nginya aria matari shirika JCM. Thank you so much for gracing this event. Na mwaino kakorea muthiaga mugeithanie na mungihota mu join JCM to ni kanitha kega na ni kanitha wiyuro ni Ngai na ni mwake igwo ria tuhunjagirio ithu twiragwo uhoro wa ma na itigwo umuthi toro tutige ki Thank you so much. God bless you. Asante sana askofu. Tutaacha ngi. Andu magia injini kuma cigana kuma inya injini imwe ni mahoya ewe ngi ni wathiki ewe ngi ni uthingu na ewe ngi ni gukua uhoro wa ma na kumenya kiugo kia Ngai icio wina cio gutire kundu tangika atia kanitha andu mariona wa mahetuka vua makarigwo niki ucio makariganirwo one andu aki uyu kanitha na tokono kona wana no muri mugutinda ogwo twero tutige ngi no ndirauga ugo kona na mukurino haria ithe witu akiuga ngi kamenya nake kiugo kiu ni agutwara ku kwao andu matige muhonokio wa wonderful. Ihinda riri allow me to welcome Bishop Anthony Kimani and Reverend Faith. Andu aya witikie igongona ria Pastor Peter niritikirikite maumite all the way from United Kingdom. Maumite fururi witagwo UK na niwe bishop witu wa mbere wa mafururi ma nanja, international bishop, na December niguo turamo install kuria headquarters. Nejo ya hujanyu nimekumwira mukamarehe
niguo turamu install as our first international bishop. Nake mutumia wake nikio muraigwa gitwo Reverend Elect. Tondu mundu e bishop, mutumia wake atwikaga nigetha makahota gutungata maguta matekurwa. Na koguo bishop eguku na aroigire otho arokite kuhurukia mami wao, aroigire ndangicoka UK kwina githomo muthenya wa Sunday kuria JCM city itagwo Coventry. Na aroiga ndagucoka kwina kiamuro gia Pastor Peter no nginyo kia mutie. Oro cio githe ti mwega. Riu Subukia nikio ndamwira maguta ma guthi na iguru meha. Riu uyu no okuite maguta ma guthi na iguru tondu we ne international bishop wetikia ni kuri maundu mekikaga. Ithe tiguo Bishop Kimani and Reverend Faith, salimieni watu wa Mungu. Mwathani agocwo kanitha. Amen. My Lord Bishop, His Grace, Bishop Ben QBE, my Towito Reverend Joy, my sister, all the reverends in the house, all the pastors, and my bishop, our international bishop, Bishop Kimani. Demuitaga my boo, my bay, my bishop. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rege. Niĩ njĩtagwo Faith Kimani, Reverend in Waiting, na nyumĩte bũrũri ũrĩa wa United Kingdom. Although gwitũ nĩ gũkũ tondũ nĩ mũrakĩigua ruga nĩ ya gũkũ, na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, na nĩ ndĩraigua nyihĩkĩte mũno. O toguo mwaigua tũrokĩte gũthika maitũ witũ nyendete mũno tondũ nĩ anjiarĩire mũthuri ũyũ mũrũngarũ. Koguo tũrokĩte gũkũ na kĩeha no twacoka na gĩkeno. Andũ a JCM mũrĩ andũ ega mũno. Nĩ twaigua ngoro citũ cirokĩte cinamĩte no tuoka na tũgũcoka tũhonete. Kwĩragwo atĩ gĩkuũ gĩoka, grief, you go through 5 stages of grief. And those 5 stages Bishop witũ no kwĩre nĩ twacithie ciothe. Na ndĩ mũira mũthuri wakwa haha nĩ acithiĩte ciothe. Tondũ tũkĩgwa bũrũri ũyũ mũthuri wakwa agũire na maithori. Nĩkĩ hakĩrĩa ararĩ nakĩo. Nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno na nĩ tũcokerie Ngai ngatho mũno. Pastor Peter niĩ ngũgũtigana kiugo kĩmwe ngwĩre o ta Peter wa Bible ũrĩa Mwathani Jesu amwĩrire. Nĩ twathiĩte Israel na tũkĩona harĩa Mwathani aragĩria Peter akĩmwĩra atĩ upon this rock I am going to build a church. Amen. And the gates of hell shall not prevail. Amen. Subukia, Reverend Joan, nĩ ngwendete mũno. Nĩ ngũrũmagĩrĩra Facebook, nĩ njiguaga ndĩ na connection nawe. Na rĩrĩa waririe haha, maithori macio wĩtire, ũmũthĩ nĩguo menyire why that connection. Na nĩ njũĩ mathati maingĩ no nĩ ngwenda kuuga kiugo kĩmwe kũrĩ andũ a Subukia. Kũrĩa tũikaraga UK, tũikaraga kũndũ ta gũkũ kwa irĩma-inĩ. Koguo ithuĩ tũikaraga Subukia ya United Kingdom. Hallelujah. Hallelujah. Na rĩu Reverend Joan ngwĩre atĩ irĩma icio-inĩ tũikaraga nĩ nyonaga kũndũ UK kwandĩkĩtwo intertwined with makaiga ta bũrũri tuge ta wa Croatia. Koguo ithuĩ tũkuga Yorkshire where we live na ĩtagwo the county of God. Nĩ ũrĩa kũ irĩma. Atĩ ithuĩ twaiga atĩ Yorkshire intertwined with Subukia. May you receive that in Jesus' name. Mwathani witũ amũrathime. Mwakiona rĩa bangagwo. Bwana asifiwe. Amen. My Lord Bishop, Bishop Benson, Kamau Gathongo QBE, and our mom, Reverend Joy. And I say that because she is our mom, young as she is. Reverend Murithiuga, ũrĩa ũkũiguga ti mamu wao. Oe magũrũ athiĩ kĩrĩa Uganda athiĩte ũguo kinya rĩrĩa na iria rĩtagwo Atlantic athiĩ kũu gũikare na kũu. She is our mom na nĩtũmwendete mũno. Bishop nĩ okire United Kingdom na nĩ mwake muonire noka rĩu Reverend Joan ũkũrĩraga maithori haha ningĩ twakũrĩra haha maithori marĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩtũgirĩtie gũkũ no kũgĩire na kĩguo tondũ atũkorire twĩ thĩ biũ ngari ĩtarĩ magũrũ na rĩu twĩ ndege igũrũ tũkiũmbũka. Praise the name of the Lord. Juge kanitha wa United Kingdom nĩ ũmwendete. Bishop no andigire kanitha ũcio na nĩ tũthiĩte wega mũno
riu turorete kugea na congregation inya njega na itano karingi December nituko tuhingura kanitha witu wa Leeds ni undu wa hinya wa Mwathani. Njokerie my chairman Bwana Paul na my patron Chris ndio gomanyitiriire na tugatiriitwa Pastor Jane Moita na tugumuraigua kanitha itu wa Coventry rucio niguo twako twina githomo kiria kinene muno no ndiramerire JCM ti ya mundu muno nginya muthi na mbere gwikiha ona kwina gikeno. Bishop gwire ne kuruta wira wa Ngai mwena uria na nigukunyitirira piu na ndukanaigwe wina kiha amanga tugatirira winao ndikenda ukome ati nindu wake yage akimani ndikenda na hau tutigakinyania tondu njui Ngai ni gutwe hinya. Njoke njuge maundu meri kwi mundu gwitwo Peter Waisonge mutumia wa Cornelia kiugo kimwe akwira ati upon this rock Ngai ni agaka kanitha tondu we wi Peter gukwira undu ungi maundu mangi meri tu Petro wa Jona okoro ni unyendete rĩithagia ng'ondu ciakwa tũgũitĩrĩria maguta ma kũrĩithia ng'ondu cia Mwathani na wa mũthia nĩ ngũkũhe onyo kana warning tondũ he andũ Peter na Jesũ makinyanirie Peter akĩgua na kegũ kararia Jesũ akĩmwĩra mũndũ ũyũ coka thutha wakwa mũtikana gũkinyania na Mwathani hau ũguo na Ngai amũrathime mũno. Amen. Tupigie askofu wetu. Na sasa wachungaji wa JCM, nitakuwa naangalia kama mko na passport. Niroririe Pastor Victor mutumia yake hau. Na ni ukuona Victor no rarugamirira Peter. Ndamurire Victor ni uri passport. Ate oh my God. Na riu ni ukumuona akirehe Victor tondu Victor ni mwarimu atherete. Wicirie ena maundu maria mothe mabataranagia muhuro wake ndari na passport tondu riu mutungatiri ucio gwitwo Bishop Kimani kuria twina makanitha riu no igwa ni arahingura kanitha ungi kundu gwitagwo Leeds ni arathire kuria Wales aratuhingurira kanitha twina London twina Coventry makanitha macio mothe ithi matirithia kuhunjio ni inyui tigai komakio ni githungu na ni ngima uko dia kiui ni grace ya githungu iranyitukirie ndi kou ni grace ni twagithomaga na guku ni wega wa JCM ashiriki